Kuringana na kamanda wa borithi gĩtarũ kĩa irathĩro Jane Kuria, ahũthĩri a barabara kaunti-inĩ ya Embu matikoretwo makĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo, na kumana na ũguo megũkorwo magĩtabania mũngũrũrio wa kũhĩtana na andũ acio nginyagia rĩrĩa mawatho marĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmũthĩ maabitha aya ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa NTSA matabanirie mũngũrũrio taũni-inĩ ya Embu, aingĩ magĩkora haceke na gũikio ngono. We have impounded 11 bodabodas and 6 PSV, that is matatus, 1 lorry and 1 pickup. Kuringana na kamanda wa borithi, mĩtino mĩingĩ ya barabara gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ agarari a watho, na ũguo matikũhinga maitho merorere ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. And for bodabodas, the offenses ranges from without insurance, without driving license, and without protective gears. Arĩa maikirio ngono kumana na kwagarara watho ũcio merĩgĩrĩirwo kũhingũrĩrwo thitango mũthĩ wa rũciũ, gũkũ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NTSA mwena ũcio Doris Abaya akiuga marĩrekereria ngari ciao rĩrĩa marĩhingia mawatho mothe ma barabara. This word also goes out to the speed vendors, the speed governor vendors. They're supposed to give standardized speed governors, because what is happening out here, if we don't have speed governors that are functional or that are standardized, that is what exposes the risk factors. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.